Itura-inĩ rĩa Ngoingwa, Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, turacemania na Ani, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya arĩmi a ngũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, na oho nĩ mũrĩmi wa ngũkũ cia matumbĩ kwa ihinda iraya. Ann atũtarĩria atĩ kwa ihinda thogora wa irio cia ngũkũ nĩ ũkoretwo ũkĩambatĩra, ũndũ ũrĩa ũratũma arĩmi aingĩ makaritũhĩrwo nĩ ũrĩithia wa ngũkũ. Ũrĩmi ũraremera andũ nĩ ũndũ wa irio ikĩgĩa goro mũno, na irio ciagĩa goro ona nĩ ndĩrĩ mwendia wa irio irio ina goro, nĩ indo ina goro iria tũrareherwo. No hihi nĩ kĩĩ kĩngĩtũma thogora wa irio cia ngũkũ wambatĩre? Isaac Dudu, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũthondeki wa irio cia ngũkũ, aratũtarĩria atĩ rĩrĩa irio cia ngũkũ irathĩo, mbembe nĩ ibataranagia kwa wĩingĩ, na ũguo thogora wa mbembe ũngĩambatĩra, ona ikũnia rĩa irio cia ngũkũ nĩ rĩambatagĩra hau hau. Oho nĩ atũtarĩirie atĩ kũrĩ indo imwe marehaga kuma mabũrũri ma nanja, no na icio magoti ma gũcirehe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mongererekete. Raw materials cikaga na ikagĩa goro mũno, kũrĩa tũraruta igakorwo ciĩna goro mũno, rĩu tũkĩrehe igakinya na bei ya igũrũ mũno, rĩu twathondeka irio ngũnia ĩmwe ĩgakorwo nĩ ĩrakosti mbeca nyingĩ mũno. Ta mbembe cikagĩa goro mũno, woka wongerera mũrĩmi tondũ nayo nĩ kĩragwo yaikio ikagie rĩngĩ rĩ, tũkongerera thogora, arĩmi makaremwo nĩ kũrĩithia, makendia ngũkũ, rĩu na ithuĩ mĩrango ĩno tũrorete kũhinga. Arĩmi amwe rĩrĩa maremwo nĩ kũgũra irio cikinyanĩirie ikĩro, magũraga irio cia raithi, ũndũ ũrĩa ũtũmaga makaga kũgĩa na maumĩrĩra marĩa magĩrĩire. Tondũ okorwo nĩ ta ngũkũ cio ikaga kũrekia, okorwo nĩ ngũkũ ciao cia nyama, ikarega gũkũra na kahinda karĩa kagĩrĩire. Koguo mũrĩmi ũcio agathiĩ hathara nene mũno nĩ ũndũ wa kũhũthĩra irio cia raithi itathondeketwo ũrĩa kwagĩrĩire. Kũringana na endia a irio cia ngũkũ, biacara yao nĩ ĩcokete thĩ, kuona atĩ arĩmi aingĩ nĩ makoretwo makĩnina ngũkũ ciugũ-inĩ ciao nĩ ũndũ wa thogora wa irio. Andũ aya arĩmi marathi meherete na ndiũ ũrĩa tũgwĩka tondũ no ngũkũ maranina magaciendia tondũ irio nĩ igĩire goro mũno. Arĩmi aingĩ rĩu wona warĩma ũkona nĩ hathara, ũkona kaba ũkendie ngũkũ wĩke ũndũ ũngĩ, kaba rĩrĩa igakĩgera indo ciagera ithirĩ ũgagĩcokia ngũkũ. Rĩu customer nĩ mathiĩte manyihĩte na arĩmi nĩ marathiĩ mehereire ũrĩithia wa ngũkũ. Kumana na thogora ũyũ wa igũrũ wa irio cia ngũkũ, arĩmi aingĩ nĩ maninĩte ngũkũ ciao ciugũ-inĩ, na arĩa matigĩtwo makĩrĩithia rĩu makanyihanyihia mũigana wa ngũkũ iria mararĩithagia hau kabere. Rĩu itanya rĩa arĩmi nĩ atĩ thogora wa indo cia gũthondeka irio cia ngũkũ nĩ ũgũikũrũka thĩ nĩguo mahote gũcokereria ũrĩmi wao ta hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.